Nĩ mũingĩ ũrĩrĩmbũkĩtwo nĩ marakara ũrĩ thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Kajiado Hwaĩ ũkĩenda ũheo kamweke ga kuona ekũĩrwo a ũici wa mahiũ arĩa marahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ĩyo, mũingĩ ũkĩenda ekũĩrwo marekererio ũmatharĩkĩre. No thengia ya mĩto ĩno ya mũingĩ, maabitha a borithi matinametĩkĩria gũkinyanĩria wendi wao. Ekũĩrwo acio erĩ arume marahithũkĩirwo nĩ maabitha a borithi matwarĩte ng'ombe 7 iria maiyĩte igathĩnjwo gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Njiru kaunti-inĩ ya Nairobi. Ilikuwa siku ya Ijumaa, tulipoteza ng'ombe 7 na zilienda kupatikana kwenye maeneo ya Njiru zikiandaliwa kuchinjwa. Ng'ombe mingi zimekuwa zikienda, ng'ombe 7, ng'ombe 10 mtawaliwa. Mũingĩ ũyũ ũgĩtetia wongerereku wa ũici wa mahiũ mwena ũcio ũrĩa ũmatũngĩtie hathara kuma o Dithemba ya mwaka mũhetũku, o rĩrĩ marageria gwĩcokereria thutha wa ngero ya ng'aragu ĩrĩa yamaninĩire ũtonga wao wa mahiũ. Ng'ombe yangu ilikuwa imeibiwa tarehe 29 mwezi wa Disemba na tulikuwa tumefuata, lakini tulikuwa tumekosa. Hizi ng'ombe ambazo zimebaki ni ng'ombe kidogo ambayo ilibaki na kiangazi. Na kwa sasa watu wako na watoto wa shule, wako na mahitaji mengi, lakini mtu anakuja anachukua ile ng'ombe kidogo umebaki nayo na unabaki bila chochote. Na gĩtũmi kĩao kwenda kuoya watho moko-inĩ nĩ ũtebebu ũrĩa marauga ũkoretwo na maabitha a borithi. Mtu anaweza toka aje kutoka Bisil, anapita hizo roadblocks zote mpaka ng'ombe inachinjwa, inaenda mpaka Njiru na ng'ombe inaenda kuchinjwa. Rĩu mũingĩ ũyũ ũrenda watho wa gũkua mahiũ ũgathĩkwo Kajiado nĩguo mone kana nĩ mekũhũmũka. Kama tunataka sheria mzuri ya ng'ombe nianze saa 12 mpaka saa 12 ya mchana. Ikifanywa hivyo hakuna wizi ya ng'ombe itatokea tena. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.